ndina family nayo ĩngĩaingĩra na ndĩrenda tũgeithanie nao mũrĩega ũhoro wanyu nĩ ndaigua inyuĩ mwĩna hinya kamwanyua cai na gũtigĩrĩire cai ũtarĩ mũhĩu haha gũkũ na gũkũ thutha no gũkũ niĩ ndamwĩrire no nginya tũrĩnyua cai nĩ tondũ kambuni ĩno ya Media Max tũrĩ atana na ng'ombe citũ ikoragwo kũrĩa rooftop rĩu ikĩrehagĩrwo tũrehagĩra mahuti o mũndũ na shift yake na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga kwĩna iria koguo iria kũndũ kwĩna iria rĩ kũrĩ ona ng'ombe kaitũ kũrĩ ona cio karibuni sana na nĩ njũĩ maũndũ marĩa mamũrehete mũtiũkĩte kũgeithania mũkĩte ndeto nditũ ndeto iregete mĩtheko ndeto ikarema kũrĩa borithi ikarema itũra igima nĩkĩo mwĩ gũkũ na he mũirĩtu wethagwo nĩ aciari ake kuma kũrĩa Rũraya bũrũri ũcio twaigire ti Oklahoma Oklahoma he mũirĩtu wĩho wethagwo nĩ aciari ake na nũngaria ĩkorwo nĩ ũranjigua ndehera rĩtwa rĩu rĩngĩ tondũ mũirĩtu ũcio nĩ njũĩ nĩ ethanĩtwo nake nĩ ndũmĩte jeci yakwa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Oklahoma na our online viewers no nginya tũtigĩrĩre twanyita mũirĩtu ũyũ okay tondũ angĩkorwo akĩrĩ ho rĩ ndakĩaranĩrie na aciari na mũriũ nĩ akĩnenehire alright ke twambe tũrĩkie ndoiga ũguo tondũ aya moimĩte itũra rĩu mũrĩega inyuĩ mumĩte kũ tumĩte Magina mumĩte Magina Magina ĩ constituency ĩrĩkũ nĩ rari kana nĩ rari okay rĩu rĩ maitũ rĩu rĩ nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ niĩ ndehetwo nĩ mwana wa mũirĩtu wakwa ndarĩ na mũirĩtu wakwa wathomagĩra Boys High School na arĩkia cukuru agĩcoka akĩinũka na ainũka ndaikarire agĩcoka akĩũra agĩũka gũkũ Nairobi Boys High School ndarĩkirie thukuru nĩarĩkirie thukuru okay na hĩndĩ ĩyo thukuru nĩagĩire kana agĩcoka agĩũka agĩgatiga mũciĩ kana rĩu gationgire ngĩkarera nĩ mũirĩtu mũgima kambere agĩcoka rĩu oka aima cukuru arĩkia akĩũra agĩũka gũkũ Nairobi na aikara Nairobi ndacokire kũinũka rĩngĩ no nĩ ndaiguire nĩagĩa mwana tondũ akĩrĩ ona andũ mamuonaga na maceraga nao na ngĩcoka ngĩigua mwana ũcio amũciarĩra Pumwani na agĩcoka akĩmũtiga kũu na akĩũra na agĩthiĩ na ndirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka tondũ ona rĩu ndĩ haha ndiũĩ Pumwani nĩkũ ndũĩ Pumwani nĩkũ ndiũĩ nĩkũ ona ndiũĩ nĩ nakũ ona ndiũĩ nĩ nakũ akorwo nĩ Nairobi ĩno ndimĩũĩ kana rĩu gaciarwo karĩ kairĩtu we waigua nĩ kairĩtu nĩ kairĩtu na ndingĩahotire gũka kũmwetha tondũ nĩagarũrire rĩtwa rĩake mũirĩtu waku etagwo Sophia Muthoni Muthoni na rĩu oka gũkũ Nairobi etire ũ etire Shiro na akĩĩta Susi Susi rĩu nĩagĩikarire ihinda inene atarĩ oka na nĩacokire agĩũka ta thikũ 2 na nĩokaga ena kaũru ka mũthemba ndiamenya nĩ kana nĩ ũhoro wa mwana ũcio na niĩ ndiamũririe ũhoro wa mwana na ndaikarire no nĩacokire agĩthiĩ gũkũ twĩnake haha nĩ nyina mũnini na nĩacokire agĩthiĩ gwake na ũrĩa maririe ndanjĩrire no mũthenya wa mweri 25 mweri wa Januari ndĩ toro ngomete mboti gĩtambo ũtanoka rĩu toro-inĩ rĩ my sister we mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku nĩ mwega thiĩ na mbere njigue kana nĩtũkũiguana wĩtagwo njĩtagwo Eunice Wangari wa Gĩtaũ wĩtagwo Eunice Wangari wa Gĩtaũ kuma Magina mũirĩtu tũraria ũhoro wake nĩ ũmũĩ nĩndĩmũĩ nũ harĩ we ndĩ mamu wao mũnyinyi wĩ mamu wao mũnini mamu wao nĩ mũiru wakwa okay atĩa
tutarainie athuri aitũ rĩ. Nĩ ndanyita. Rĩu gũkĩrigĩtwo kana nĩ gũkĩhika gwake kana nĩ atĩa kwa mũthuri wake korwo nĩ athuri a nyina ũmwe. Wĩ mũico ũyũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. We wĩtagwo ũ? Ndĩtagwo Jane Wambui wa Kaburu. Harĩ andũ aya we wĩ ũ? Niĩ ndĩ sister ya Sophia Muthoni. Ũyũ nĩ mami. Ũyũ nĩ mamu wanyu? Ũyũ nĩ mami mũnini. Alright. Maitũ, rĩu rĩ, atĩ kwĩ mweri cigana? Mweri 25 mweri wa Januari. Ndĩ toro thaa ĩmwe itanakinya irorete hau. Ndarĩ toro ndiararĩte itarĩ toro. Tondũ ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Na ngĩnyitwo nĩ kagoce ga toro ngĩkoma. No ngomete ũguo ndaiguire tarĩ mũndũ wahutia. Ngĩarahũka. Ngĩkora kameme tondũ hingũragĩrwo Juma. Ngĩkora ũkĩaria we tondũ nĩ mũirĩtu ndiaiguire akĩaria. No ndaiguire ũkĩaria ũkiuga he mũirĩtu waciarĩirwo Pumwani. Na ũrĩa wamũciarire akĩũra. Na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩmenya ũhoro ũcio wa mũirĩtu waciarĩirwo Pumwani no eyumĩrie. Hĩndĩ ĩyo ndaigua kameme-inĩ. Na ndarĩ ũrĩrĩ ngĩrũga ũrĩrĩ ngiuga Ngai ndathi kwĩyonera. Ngĩmaka na mũthuri wakwa arĩ toro na ndiamwĩrire. Ndaima kũu ngĩthi kwa mwanake wakwa tondũ gakwa gatinyitaga kameme. TV? Ndĩnyitaga. Ngĩringaringa ngĩhingũrĩrwo nĩ mokĩrĩte. Ngĩra kamwana gake hingũrĩra nyamũ ĩrĩa ona ndiamenyire rĩtwa rĩayo. Waigĩrĩrwo nyamũ? Nyamũ, hingũrĩra nyamũ ĩrĩa nyone ũndũ ndĩrenda. Ngĩhingũrĩrwo nyamũ ĩyo. Na rĩrĩa ndahingũrĩirwo ndakorire kairĩtu gakĩrĩra. Na niĩ ngĩanjia kũrĩra. Ngĩgĩikara hau. Nawe ũgĩthiĩ na mbere na kwaria na gwĩta andũ arĩa mangĩmenya kana mangĩigua wana mũirĩtu wateire mwana Pumwani. Ngĩkĩmenya niĩ nĩ mũirĩtu wakwa wateire mwana Pumwani. Na nĩ ndagire ũndũ ingĩka na ingĩhota niĩ tondũ ona ndingĩkĩahotire gũkinyĩra na gũtirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. Twatangatha ũhoro ũcio we waiguire atĩa? Ndaiguire ndanyitwo nĩ kĩmako gĩtahana kĩmako na njikarĩte kũu mũirĩtu wakwa wĩgĩtengera akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria mami wĩkũ? Ngĩmwĩra ndĩ mũciĩ. Wĩ TV-inĩ? Ngĩmwĩra ndĩ gũkũ gwa Kamande. Akĩnjĩra ndona kairĩtu ndaririkana mwana ũrĩa witũ wateirwo nĩ Muthoni Pumwani tondũ nĩkuo ndaigua aciarirwo. Ngĩmwĩra nani ndĩ gũkũ ndaigua na kameme na rĩu nĩkĩo ndĩ gũkũ ndĩroreire mwana ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa njanjo yagĩthirire thaa 3 tũkĩaragia na mũirĩtu na mũtumia ũcio wa mwanake wakwa. Ngĩmwĩra kana nĩ arĩ aigua ũhoro ũcio akĩnjĩra ĩ nĩ ndĩwĩiguĩte. Akĩnjĩra thiĩ kwa nyina Acirũ. Nyina Acirũ nĩ ũhoro ũcio wega na nĩ egũkũhe nyina Acirũ nĩ ũyũ. Rĩu ndĩrenda gũgũcokia thutha nĩ warũga ũrĩrĩ watiga mũthee? Ndarũga ndatiga mũthee. Na ndĩrenda wĩtire nĩguo kuhĩrĩria kamero kau ĩ? Nĩ ndatiga mũthee. Nĩ ũguo. Rĩu rĩ mũthee ũyũ rĩ? Mũthee ũyũ rĩ? Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, mũthee ũyũ nĩoĩ thiri ĩno? Mũthee ũyũ ndoĩ thiri ĩno. Nguhĩrĩria kameme ũguo tũguo. Mũthee ũyũ ndoĩ thiri ĩno. Na ndiĩ ndamwĩra. Na ndiĩ ndamũgwetera. Ona irio ici ciakwa ndiĩ ndaciĩra. No airĩtu akwa nĩ ndamerire ũhoro ũcio. Nĩ wamerire atĩ mwarĩguo nĩ aciarire mwana na agĩte. Koguo othe nĩ makorirwo moĩ. Na nĩkĩo mũirĩtu ũcio ahũrĩire thimũ ĩgĩtengera. Akĩnjĩra ndona TV. Onake nĩ kũrĩra arĩraga. Ndona TV. Ndona mwana ũrĩa mũirĩtu ndona hau wateirwo nĩ nyina aciarwo. Na ateirwo Pumwani. Ndona tarĩ mwana ũrĩa witũ wori wateirwo nĩ Muthoni. Na njikarĩte nake ũyũ wĩ haha nĩ wagĩtithia. Rĩu mũthee rĩ ũgũcoka ũmwĩre rĩ? Nĩngũmwĩra. Rĩu ndĩ kwa Kamande ndiumĩte. Ngĩcoka nake ũcio ũngĩ akĩhũrĩra. Nake akĩnjĩra ũguo. Ũngĩ wĩ Kĩambu nake akĩnjĩhũrĩra. Na ndarĩkia kuma nyũmba itanathi kwa nyina Acirũ. Ndacamanirie na mũthee. Akĩona thĩna ũrĩa ndĩ naguo akĩnjũria karĩ kĩ wona. Ngĩmwĩra rĩu nĩ ngũkwĩra tondũ ndirĩ ndakwĩra. Nĩ rĩrĩa nyuma toro. Ndaigua kameme kanĩrĩra ũhoro wa mwana worire. Agĩciarĩrwo thibitarĩ ya Pumwani.
na Muthoni nĩ aciarire mwana na akĩmũte Pumwani. Na ndiakwĩrire ũhoro ũcio tondũ ndarigagwo ũngĩka atĩa. Koguo mũthee ndwamwĩrĩte? Ndiamwĩrĩte. No nĩ wamwĩrire mũthenya ũcio? No mũthenya ũcio kũrĩ mwaka ũyũ. Rĩu maitũ-rĩ, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũroiga-rĩ, akohe mwana ta ũcio-rĩ, ciana nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ na andũ magakorwo kũrĩ ona andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie ũhoro wĩgiĩ mwana ũcio, na nĩ ndakĩigua na ingĩenda gũkũnengera mweke ndagĩka ĩmwe tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, ũrore kamera ĩrĩa cũcũ. Wamĩona? Kana kau rĩu mahithia tũtiũĩ ũrĩa getagwo, no rĩu ũgeta we kana. Ũgeta kana. We ũgeta kana. Ũgeta karĩ kana ka mũirĩtu waku wĩtagwo ũũ. Muthoni. Tagete ũgere wĩ gũkũ kwanyu angĩkorwo nĩko korire-rĩ, kamenye cũcũ wa we gũkũ. Kana gaka gaciarirwo na gagĩteo na ndikoĩ na ndiakonire. Cũcũ wanyu agũkũ nokĩte nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa kũigua ngumo ya kameme, na niĩ njũkĩte ngĩkinyia gũkũ etha njĩkĩre ũhoro ũcio ũira. Ndakũhoya niĩ nĩ ni cũcũ wanyu na nĩ ndaciarĩte mami wanyu. All right, thank you. Nũngari he ũndũ ũmwe ndĩrenda gwĩka nĩguo twambe tũrore. Cũcũ ndĩroigĩte ngũhe ihinda na he cũcũ angĩ mahinda o maigana ũna nĩguo tũ-balance ũhoro ũyũ. Na rĩu ndĩreciria ta mũkwamba rĩrĩ, kwamba rĩu ningĩ twĩte cũcũ angĩ. Twĩte cũcũ angĩ nĩguo kũringana na ndawa iria tũgũkĩmwandĩkĩra. Nũngari ngacibu citũ ciathire kũ? Aya nĩ tũgũkĩgũra ingĩ tũgakĩma. Aya rĩu rĩ, nũngari andũ aya moe ũmoe nyambe ndeherwo cũcũ angĩ tũrĩtua cira thutha-inĩ, githĩ tiguo? Aya ndĩrenda rĩu cũcũ ndũkagĩe na wasiwasi, wĩyũmĩrĩrie. Akorwo mwana nĩ wanyu-rĩ, nĩguo gũgũthiĩ. Nũngari nĩ ũguo ndĩrenda tondũ mathaa maitũ tũthiĩte mũno. We ũratũthikĩrĩria kana we ũratwĩrorera gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na we ũratwĩrorera thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, karibuni sana tena na tena, na nĩ thengio. Tugaga nĩ thengio na nĩ thengio na nĩ thengio nĩ tondũ twĩ sawa no moime my brother. Yes. Tugaga nĩ thengio na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo inyuĩ mũtitigaga mũkoragwo hamwe na ithuĩ. Microphone ĩyo nĩ tũkũigĩrĩrwo oro hau metha-inĩ, ũgũtiga wa mĩigĩrĩra hau metha-inĩ. Thank you. Tugaga nĩ thengio na nĩ thengio nĩ tondũ wa support yanyu, mahoya manyu. Ndio ũndũ ingiuga tiga Ngai witũ amũrathime. Maya nĩ maũndũ marĩa mathire magĩthikanio tene na ngwĩciria thinema ĩho tweroragĩra, ngwĩciria mũthuri ũrĩa ũngĩ no ũgĩgĩce nĩ mũkũririkana nyamũ ciho tweroragĩra cia ĩtagwo X-Files. Maũndũ meho mahanĩkĩte tene mĩaka mĩingĩ magathiĩ matirĩ mũndũ wana mathirũ. Rĩu maya nĩ maũndũ meho mahapenire na matũraga marĩaga andũ. Warora andũ ũkona andũ, mũndũ aragwa ũkagwa ta mbembe, na ngwĩciria we ũguo kamũiria ngwĩciria tondũ tũrahũthĩra ĩno microphone ĩyo ĩikare ũguo, koguo gĩtĩ kĩu gĩcoke na thutha nĩguo ahote gĩtĩ kĩu gĩtũcokerie na thutha nĩ ũkũhĩtũka. Ndĩ na thĩna. Ngwendaga kuga ũguo nĩguo gwathire. Mwana agĩciarwo agĩtigwo Pumwani, atigwo Pumwani, nyina agĩkĩũra. No gũtirĩ ũndũ ũtacokaga kũhithũka nĩ tondũ Ngai witũ nĩkĩo arehete tabarĩra ya njanjo. Tutajua ukweli, tunang'amua ukweli. Na ndĩrenda gũkũririkania tũkĩng'amuaga ukweli. Ndĩrenda we ũikare wĩ mũndũ wĩna mbeca, we wĩ mũndũ wĩna mbeca. Ndĩrenda wandĩke kiugo bill ũtũme gwĩ 21855 21855 21855. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21855 na nĩngwenda we ũratwĩrorera nĩ ũratũthikĩrĩria wandĩke kiugo bill ũtũme gwĩ 21855 21855 nĩ ndũ wa ciringi 50,000 nĩ ciaku. Na ndĩrenda kĩndũ gĩgwĩtwo bill wandĩke kiugo bill ũtũme gwĩ 21855
draw yekwo we niwe kwambirwo ciringi 50,000 ohoro cio ngirenda kurikia ni wa muico ni ati aikorwo we ni urabatara gukorwo wina broti mwena wa Nyahururu we uturauragia Nyahururu town AC broti no yenderio ciringi 499 no ngegura kaci ni ciringi 400 ici cie kilomita 2 kuma barabara kuma Nyahururu town na mita 300 kuma barabara-ini ya Arami ni kundu gwakitwo miako ya guikara estate nene ohoro wigie maundu ma biacara kou ndugukiuria kou Nyahururu ni kundu gukurite na no hakuhe na Thompson Falls mukawa na Panari Hotel bas weka holiday home kana broti no ndiro ndwiregete no wake muci wa biacara maundu macio mothe ndirenda wanirie na Finca kuhitukira na beno 0716 007 075 0716 007 kana 0721 733 300 0721 737 300 na ndeto ni roka thini wa screen ya Kameme TV na ugenda kwaraniria nao thie haria Jewel Complex gorova ya kana hao haria hakuhi na TRM na dagweta Jewel Complex no nyende kugeithirio mutungatiri Reverend Mwai na Apostle Kiongo na Mwangi wa video ocio the mageithio ni tondu ni arata akwa na kanitha wothe wa Jesus Winner Ministry bas haya ndirenda kwaria na arageni akwa moka haha na riu ri ni sawa he microphone ya haha oyeno munengere riu ri we mwega idina si gwareke hingurire we mwega ni kwega takanyiti oguo igoka kana goka ukaharurukie ni oguo ringi bas ndirenda wihande wega riu ri witagwo umaritwa maku Njitagwo ni Wanjiru we mwega ni kwega ntwirigaine nawe haha uguo na tukirira muno na umuthi no tugukirira o ringi na ngacibũ no ngari riu umenye reke turire na moko umuthi ni sawa tigana nacio Wanjiru riu ri na ihenya ni twaigire ni tugubanga uhoro waku wa tundu twa wira na ngwiciria no ngari uhoro wake no turatindikana naguo koguo ukawira Ngai ni aguteithia ni gekuoneka na nigio ndakurehe kundu guku niguo muturire waku ucenjie riu ri twi haha Wanjiru ri ndenda uririkanie muthikiriria ati we umite ku na kihumo giaku ni kiriku we wiu we korire ku uguo nyumite mwena wa Karatina na dekorire kihumo yako dekorire Kieni no tugicoka tugithamira Karatina riu oiga we korire riu tanjira kana muturire waku ni ta wa ciana iria ingi kana gwathire atia kejuge muturire wakwa tita wa ciana iria ingi to ndarirwo ni mundu utari maima koguo ndethaga maima riu wacokire kwimenya ucio ti mamu wanyu ri ndacokire kumenya ndi kindu class riu kumenya riu fiu ndacokire kumenya ndi kindu class 6 Ugarire da wikara we stand by to odehere riu odehere andu acio angi tondu riu ni kurikia turarikia aria aima aciro ria riu makorwo me stand by riu ri Wanjiru ugigikora no we uiguaga riu wakeigua riu we aiguire we warutirwo ku ni kuigua ndaiguire ati ndarutirwo Pumwani maternity atia ni uyu wa guciarire kana gwathire atia uyu wa Joire ni warutire Pumwani we riu kucio akuoire Pumwani au njuria kiuria ri ni mwacokire eho aca ndariho ni wamuriria kuoire atia kana ni kugura ikani atia aca ndiamuririe ni wetigagira ndetigagira riu nikio rethaga riu roots ciaku kana nikio ndirethaga na twina cases ta ici nyingi muno no ngari na next week ni ngarehe case igiteno ya reke ngwire maundu maria meketwo bururi uyu wona ngigigiuka no ngari ni maundu moru mundu guthio koya mwana wene okay icio ni Saturday reke ngekwire gugakorwo kuhana kiririmbe guku ni ndiui tondu hende to cioho tukwenda kumburia no Ngai witu egutura tumenyereire
tondu ithuĩ tũraibũria maũndũ marĩa mekĩtwo tene ma waganu moru na ngwĩraga mũndũ ti mbũri na thakame ya mũndũ ndĩkorĩra thĩ ta nyamũ. Ciro ndĩgwĩte Ciro rĩu Ciro rĩu rĩtwa warutire kũ? Ndaheirwo nĩ ũcio wanderire anduire mamu wao. Koguo ti rĩrĩa rĩarĩ Pumwani? Aca. Na we ũkĩona ta waciarĩtwo mwaka ũrĩkũ? 1995. 1995. No ngari ndehera andũ acio rĩu nĩguo rĩu tũrĩkie tũgathiĩ na mbere rũgano rũu rũngĩ. 1995. My sister nĩ ngwenda ũrũgame ũinjigĩrĩra microphone ĩno haha thĩ haha nengera Ciro nĩ oĩ harĩa cigaga. Ciro rĩu ona gũcokaga kũruta wĩra gũkũ nĩ ũramenya maũndũ mũno. Coka thutha. Rĩu Ciro witũ rĩ 1995 ũthomete nginya kĩ? Ndakinyie class 8. Ũyũ nũ rĩu? Ũyũ nĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata waku? Nĩwe mokĩte nake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Nĩ mũndũ wa bata, thengio, Ngai akũrathime. Rĩu Ciro rĩ rĩu no wende kũmenya andũ anyu? No nyende. Biũ? No ndĩrenda kwamba tũgũcarĩrie wĩra. Wanjĩrĩte nĩ wathomeire ũhoro wa saruni? Hakĩrĩ andũ marenda tiga nĩ contact ciao nĩ tũgwĩka atĩ nĩ ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa. Nona kamera ĩrĩa Ciro? Ndĩrenda wĩyarie uge we watigirwo Pumwani na nĩ wendaga kũmenya andũ anyu. Kuhĩrĩria microphone. Marĩtwa makwa njĩtagwo Anne Wanjiru na ndatigirwo Pumwani maternity na no nyende kũmenya my mom ũrĩa warĩ real my mom. Na andũ anyu nĩa? Na andũ aitũ. Nĩguo? All right. Na rĩu Ciro rĩ aya nao nĩ moka meka atĩa tũ confuse githĩ ndona nĩ hagĩa confusion rĩu tũtinahota kwaria rĩngĩ. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa wega ũcokere ciugo icio tondũ Ciro no nyende ũngĩkamenya andũ anyu nĩa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtũrĩte na ruo rũingĩ na maithori githĩ tiguo ũmenye andũ anyu nĩa. Ndĩrenda uge. Marĩtwa makwa njĩtagwo Anne Wanjiru na ndatigirwo Pumwani maternity na no nyende kũmenya my mom warĩ ũ na andũ aitũ no nyende kũmamenya. Na nĩ ũtũrĩte mũtũrĩre wa ruo? Ndanagerera maũndũ maingĩ mũno. Thiĩ na mbere. No nyende hĩndĩ ingĩmwona no nyende twarie maũndũ maingĩ mũno nake tondũ nĩ nginya rĩmwe ngakua ngoro kwĩ rĩmwe nginya ndendaga kwĩyũraga. Nĩ acio manjoete ũmwe wao akĩaria ũru ngĩona rĩngĩ to kwaranitenga tondũ ndirĩ wao ngĩenda kwĩikia ngoroba-inĩ ngue. We ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo Ciro? Ciro? We ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo na ndĩrakwĩrire no nginya mũtũrĩre waku ũgũkĩgacĩra. Nĩ tiguo? Cũcũ? We mwega? Nĩ kwega. Kakũrathiĩ atĩa? Gũtirĩ na thĩna. Gũtirĩ na thĩna. Cũcũ ndenda ũheane o rũgano rwaku we nawe mwarĩ waku ekire atĩa? Ndore kana nĩ tũratwarana atĩ nĩ wethaga kĩ gũkũ tũgwaka meme no kuhĩrĩrie microphone kuhĩrĩrie wethaga kĩ? Nĩnjethaga mwana worire wa mũirĩtu wakwa aimire mũciĩ agĩũka gũkũ Nairobi akĩũrĩra kuo akĩgĩa na agĩthiĩ Pumwani na akĩgĩa mwana agĩcoka akĩũra akĩmũtiga kuo ũrĩa itamwendire ona ndimwendie
Naraga na kĩronda kĩa ngoro ndaririkana mwana ũcio. Ndiũĩ kana nĩ atũraga muoyo kana nĩ wakuire Ngai. Ngai ndarahoyaga nĩ ũndũ wake onakwo ndimenyaga kũrĩa atũraga. Ngai nĩkĩo gĩtũmĩte njũke gĩikaro gĩkĩ. Ũndũ waku mwana ndaiguire na Kameme. Ti mũndũ wanjĩtire, nĩ Kameme kanjĩtire. Na mũgambo mũnene ndĩ toro. Alright. Gũkũ nĩ Kameme kayũ ka mũingĩ studios na Kameme TV. Ũguo nĩguo gũikaire na ndĩrona mwerekeri wakwa mwena ũrĩa ũngĩ akĩnjĩra nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtangatha itangatho rĩmwe o andũ makĩrĩraga oro ũguo. No nginya tũgũkĩruta wĩra. Ndĩna mbeca ciaku ti atĩ twarĩra ndiganĩrwo nĩ mbia ciaku thiĩ nacio aca. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21855. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 21855. Mwena ũyũ ũngĩ ngĩrora draw iria ciĩkwo ya mbere. Mbeca cia mbere 40,000 irathiĩ na 0721 ĩkarĩgia na 58. Joram, congratulations. Ici ingĩ draw nĩ ĩgwĩkwo. Alright. Gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ ũguo nĩguo ũgĩikaire. Na rĩu Ngai haha nĩ agũkĩndeithia. Shiro. Shiro ndĩrenda ũrũgame. So ndĩrenda wĩ ũrũgamie ũgĩe na hinya ũrũgame. Tondũ he maũndũ tũtekwarĩria haha. Rũgama. Rũgama. Ndĩrenda inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV na inyuĩ mũratwĩrora thĩinĩ wa Facebook no nyende mũrore mbica ici cierĩ. Cũcũ ndĩrenda ũtueherie gacibu ũthiũ-inĩ waku. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa. Kairĩtu gaka karetwo Shiro ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa. Ĩno no ya mbere no nĩ tũgũcoka twĩke makinya marĩa mangĩ magĩkagwo. Tũgũthiĩ tũgĩke ũrĩa tũgĩkaga. Na nĩ twarĩ na kesi ĩrĩa mũtinda mũgĩtũria ya mũirĩtu wa Rwahi. Ũhoro ũcio nĩ twa conclude na it was a success. Na rĩu mũirĩtu ũcio rĩu maikaraga na nyina after those so many years. Rĩu nayo ĩno nĩ kesi ĩngĩ nayo tũkũmĩtwara oro ũguo. Na rĩu ndĩramenyithio rĩu no mwerekeri ũyũ wakwa atĩ ningĩ nĩ ndigĩtie ningĩ gũtangatha buroti ĩngĩ rĩu ningĩ na no wega. No anyway ũũ nĩguo icio nĩcio tũheagwo boco ikagũra kamera ici na ikarĩ handũ aya othe. Ndĩrenda kũririkania atĩ Fincam kũrĩa gwetera buroti o harĩa gũgwĩtwo Nyahururu town 2 kilometers from Nyahururu town wenderio 495,000 Kenya shillings na no ũrĩhe cash ciringi 400. Ici no wake nyũmba ya gũikara no wake biashara nyũmba cia biashara. Fincam akoragwo harĩa Gwet Complex Plaza harĩ hakuhĩ na TRM. Namba cio cia thimũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kuona buroti cia Nyahururu nĩ 0716 077 075 0716 077 007 075. Ĩno ĩngĩ nĩ 0721 737 300 0721 737 300. Na thĩinĩ wa screen ya Kameme TV ndeto ĩyo nĩ nginyu. Na ũguo rĩu nĩguo gũkĩhana. Cũcũ ndĩrenda ũrore kairĩtu gaka. Na kairĩtu gaka ndĩrenda ũrore mũtumia ũcio wĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ maya nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa matũũra maitũ. Na ndĩrenda tũrĩkie na mahoya tondũ ndĩrona mathaa maitũ mathiĩte mũno. Rũgano rũu rũngĩ wanjirwe gũthiĩ kũrũmenyera mbere tondũ rĩu nĩ kũhiũ kwĩ mbere. Gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Njanjo ndĩkoragwo ĩ haha tu studio. Haha nĩ gũka tũkaga kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa tũrutĩte kũrĩa mashinani na Mheshimiwa Nũngari. Koguo throughout the week tũkoragwo tũgĩthiĩ matũũra matiganĩte na mũtũhoyagĩre. No nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũverify. Tondũ cũcũ ndiĩ kana nĩ tũkũmatũma ikinya rĩu rĩngĩ rĩa DNA
niguo hakorwo hatiri mundu wina nganja. Thank you so much. Ngai toro murathima na mwike wega tondu ndirona mathaa maitu riu nigukinya makinya thaa 3. Ndirenda tuhoe cucu ndirenda tuhoe riu. Okay, oguo munyitanite tukuhoya oguo munyitanite. Thank you. Okay, tuhoe. Wafathaini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi. Ni wega ni tondu wa wega waku. Ni wega ni tondu ni utwendete na utwiciragia meciria mega na meciria ma thayo. Rucini rwa umuthi ni tuonete magegania maku na tutingitiga kuuga uri mwega. Tweiga moko-ini maku ithuĩ tuhuthagira Ngai ta hiũ nduĩku wĩgocithie. Twagucokeria ngatho muthamaki mwega ni undu wa kiama gĩkĩ ũringĩte. Ngai ũrotũra ũgocagwo na ũrotĩagwo. Reke ithuĩ tutikoneke no we wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ wa makinya macio mangĩ me mbere itũ tũgũkinya ũhoro wĩgiĩ cira ũyũ kana kesi ĩno. Nĩ ũgũtũteithia Ngai na nĩ ũgũtũhe hinya. Nĩ twaiga moko-inĩ maku tabarĩra ya njanjo thiĩ na mbere na gũtũtongoria. Atha meciria maitũ na makinya ma magũrũ maitũ Ngai kũrĩa guothe tũrĩthiaga tũtongoragio nĩ roho waku. Nĩ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa family ĩno. Rehe ũtheri ũcio tigarĩte. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũtheri ũcio heanĩte. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twanatwetĩkia. Amen. Thank you so much.